Barabara ya kuma Irure kũringa Mũkũrwe-inĩ kuma Kagumo-inĩ gũthiĩ Kandabibi, na oho barabara cia mwena wa Kĩhari nĩ imwe cigũkorwo cikĩenjwo na gwĩkĩrwo mahiga nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Akĩrugũria waki wa barabara ici, mũmbunge wa Mathioya Ndagĩtarĩ Edwin Mugo augĩte barabara ici cikoretwo cirĩ gĩtango harĩ mĩthiĩre na atĩ waki wacio kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60. Na turacokeria thirikari ngatho muno nĩ gũtũhe mbeca icio mirioni 62, na nĩ tũramoria harĩa marĩ president na deputy president na minister wa finance Njũgũna Ndung'u mahakikishe mirioni ici 62 2023-2024 matũongerere na cikinye mirioni 100, tondũ nĩ cironeka barabara ici cia kũrĩa kwagĩrĩire andũ nĩ makwambĩrĩria kuona ũtheri gũkũ gwitũ Mathioya. Augĩte ona gũtuĩka mũingĩ gũkũ nĩ ũkoretwo gĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ, ĩndĩ makaremwo gũtwara magetha thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu nĩ ũgũkinyanĩra barabara ici ciakwo. Hĩndĩ ya ndwari kũrakorwo gwĩ kũru mũno, andũ magĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ na mwena wa Nyĩrĩ, tondũ nginya no gĩthiaga nginya Nyĩrĩ, andũ magathiĩ makahũrahũragwo mũno na kĩrĩa na mahiga maya makahũrahũra nginya ndunyu, makaremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa nginya gũtendera. Maũndũ maitũ mũno marĩ kũrĩa mũrĩmo wa Nyĩrĩ, na nĩ tũthĩnĩkaga mũno rĩrĩa tũrathiĩ kũndũ kũrĩa, no rĩu kagĩte gathondeketwo ũguo nĩ gagũtũteithia na njĩra nene mũno, tondũ hĩndĩ ya mbura nĩ gatũthĩnagia na njĩra nene mũno. Ngari tũtũraga tũtindĩkaga na gũkũ kĩanda ikwamĩte na gũkũ. Ona atwarithia ngari na nduthi marauga marataraga hathara wa gũtũra ngaraji, rĩu makiuga nĩ marĩhotaga gũkua athii hatarĩ ũgwati wa kũmagũithia, makĩria rĩrĩa mũndũ aratwarwo thibitarĩ. Rĩu tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno bara-inĩ ĩno, ona atumia magĩthiĩ kũheo ciana haha matithiaga gwĩkura. Ithuĩ tũkenaga nĩ maũndũ merĩ, yakiura tũgagĩkena tondũ nĩ tũkũhanda, no yacoka yakĩa tũkarĩra tondũ barabara ĩno ndĩngĩthiĩka. Bata mũnene twauga kũraũnchi, bata mũnene nĩ kĩraũnchi ũndũ ũcio wambĩrĩria. Harĩ ũguo nĩ harĩ technical na arutwo aitũ nĩ maumaga gũkũ magathiĩ kũrĩa, no nĩ mathĩnĩkaga mũno. Na tũthiaga tũceragĩrwo, mũndũ agĩcererwo nĩ iria rĩake tondũ tũtwaragwo kũrĩa Wakurima Mũkũrwe-inĩ. Niĩ koguo nĩ tũthumbũkaga mũno. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩcokia ngatho nĩ mũtongoria witũ nĩ ũndũ wa gũka gũtũririkana nĩ ũndũ wa barabara ĩno itũ ya kũringa mũrĩmo wa Nyĩrĩ. Rĩu mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ici orĩtio kũhe wĩra mũingĩ wa kũrĩa barabara cirĩ nĩguo nao mateithĩke wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ njũrĩtie contractors through my CRC chairman, ngamera mahakikishe anake na airĩtu na atumia arĩa me gũkũ makorwo nĩo maraheo mawĩra macio. Okorwo hena mwanake ũngĩhota gũtwara karagita kau kana greda nĩ aheo wĩra, arĩa angĩ makũhota kũharagania mahiga nao nĩ maheo wĩra, nĩguo mirioni ici cigĩte ciothe itigagĩthiĩ gwaka manyũmba Nairobi na kũrĩa kũngĩ, at least imwe cia kũrĩha labor citigwo gũkũ gwitũ Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.